Good morning, good morning. Hey. Thank you so much, Oshio Etagwa, Pastor Pitson, Lingala, na Evangelist Mene Lincoln nego tuirite jagirirwone mahida. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo ka muingi tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka ithuĩ nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũhete muoyo. Amen. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ the 26th of February ciandĩte wega thaa ithano kana thaa inya na ndagĩka 33 tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka Ngai agatũhe agacoka Ngai ũyũ twendete agatũhe athikĩrĩria akameme na tondũ Ngai nĩ atwendete agatũhe gũkũ nĩgetha tũke tũcanjamũke kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa inyanya tũgagũcokeria
gũcokeria ngatho mũthikĩrĩria witũ wa kameme kau ka mũingĩ we wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya ngakwĩra a very good morning niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũnyenda na ni ngamwenda makĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũndathima na muoyo mũthenya wa ũmũthĩ akacoka akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria nĩgetha njoke ndungate arataya akwa maheire wĩra ũyũ ngĩrĩa mĩhĩtwo nĩ ndĩrĩ matungatagĩra itarĩ na ũguoya ndĩna ũcamba ndĩna ũma na ũigĩrĩrĩki ũcio nĩguo mwĩhĩtwa ndakĩrĩire ĩyo nĩyo mĩhĩtwa hitire nayo kumania rĩu tũigue kũndũ gũkũ kana gwĩ cai gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno na kũndũ gũkũ tũigue cai nĩ tũgũkorwo twĩna Dr. Rispa koragwo kũrĩa kwa Health You na twarĩkia ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩha biru ĩmwe igĩrĩ na tũgũtwara na ũguo nginya tũrĩkorwo twĩna Pastor Beth Wachege na mũndũ ũgwĩtwo Stacy wa digital magĩtũtindĩka tũrĩ irio cia kĩroho ngakorwo ngĩkwĩra a very good morning WCW to all the ladies na makĩria WCW to all the single ladies out there. We can do it. We have done it. We are blessed. We do not stress nobody. To all the single ladies out there, happy WCW. I celebrate you today. Do you kana newereka go to celebrated? Omothe uga baby T is celebrating you. Kowo omothe my dedications and whoever I celebrate, get celebrate to me all there. That celebrate all the single ladies, all the single mamas, all the single warembos. A very good morning. Favor na gwetikirika tugishaja moko mothe tuonekana tuone na niye jetagwo baby T. Happy WCW to you Stacy. Happy WCW to you too mommy. Happy WCW to you Kufai. Happy WCW to you Kufai. Say what? Happy WCW to you Stacy. Happy WCW mommy. Happy WCW to you Kufai. Happy WCW to me Kufai. Good morning Team Master. Happy WCW baby T. Happy WCW to you Kufai. Happy CWCW ai. Netaboina niye jetagwo baby top. Niye jetagwo Stacy. Nani gato Kufai. Nani gato Chef Gathemba, the Tea Master. Ngai wakwa nĩ mũraire wega tondũ ngĩmũririe kiundo tho Stacy nĩ ũraire wega nĩ ndaire wega feel good to see you looking lovely. Thank you and you too. Good morning Baby T. nĩ ũraire wega nĩ ndaire wega Kufai nĩkĩ nĩ komaka nĩkĩ gĩa kũmakia nĩ nĩyo nyitĩtwo Hey Tea Master. Kũrĩa kwĩnyitithia ũtũraga njana nĩkĩ ũgĩrire niĩ mũhoya kiugĩte nĩ akwĩrwarithia koguo nĩ maheni we na ndiarĩ siri kĩrokire Kufai wewe na niĩ ndĩna thamos akwĩrĩte nĩ ekũrwara njĩrĩte nĩ ekũrwara na ngagũra nginya thamos rĩu wewe na cai niĩ ndĩna cai we Tea Master wĩna cai cai ndũrĩ waga we wakũrire oke Wednesday nĩkĩ ndiarĩ serious no ũrehanagia mwana thiĩ ndagera kũmũhenereria nĩgetha atige gũtinda tumĩte tondũ endaga tũinũkanie nĩ tũrĩkirie ngiri no gwaku ngĩmwĩra koguo we nĩ ũgoka Wednesday kumbe kĩrimũ kĩreciria serious